Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ataigende arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku eturagio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ndi uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru mena uthu besira nageria uru na magathukia maundu mundu akeyundu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka mwago wanenera andu moigethe gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ iguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya
aria mirongo iri na mehubite othiku na magekira thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass.
nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikaire tukau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginyaga gĩgaku ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo kusema ukweli, siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha,
no ũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu bao-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Githiri, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Usher in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekana igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire.
athuri aya na atumia tugomanite nao kigongona-inĩ gĩkĩ na anake na airĩtu na ciana nyinyi tugucokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhotanĩire tugucokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmenyereire tugucokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtũririkanĩte Ngai wakwa mwathani wakwa tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ Ngai wakwa mũrĩithi mwega turirikane no tũtoranĩrie turirikane no tũhotanĩre Jesu kĩgongona gĩtheru ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya ngai nyeni tũtikũhoya ngai cia mbari we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ ndĩracokia ngatho mwathani nĩ magongona marĩa mothe ndungata ici irutĩte aya nĩ marutĩte magongona ma maciaro ma mbere nĩ marutĩte icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte sacrifice nene Ngai kĩgongona kĩa ma ya gũgũtungatĩra tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki nĩ njoketie ngatho nĩ arĩa othe marutĩte first fruit na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũruta nĩ arĩa othe marutĩte icunjĩ cia 10 nĩ arĩa othe marutĩte mĩhothi yao ndĩracokia ngatho nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici mwathani nĩ tondũ nĩ merutanĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku ti wĩra matarĩ naguo na mbeca na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya ona airĩtu mũrĩithi mwega maririkane no marũĩrĩre mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhanda mahandĩte hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya nĩ kũhanda mahandĩte we Ngai mũigua tha maririkane we Ngai mwene ũhoti maririkane Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja reke matigatuĩke moko ma kũharagania reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mbere wa Januari ũrĩa watwarĩirie na mũgambo mũnene ũkiuga nĩ mweri ũkoragwo wĩ wa maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ mũrĩithi mwega nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa meyohithanagia na Ngai wakwa mwathani wakwa na wĩra ũyũ no kamatongoria no kamarĩithia no kamamenyerera nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ nyonete hinya na ũnene waku amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya nĩ thengiũ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra maitũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia nĩ ũhonetie atumia aitũ nĩ ũhonetie ciana citũ nĩ thengiũ nĩ ũhonetie aciari aitũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ ũririkanĩte andũ aku nĩ ũhotanĩte mwathani nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa nyamũkĩrĩte nĩ kũrĩ maratuĩrĩirwo gĩkuũ mathire biũ mathengio mang'ũrio nĩ ndaimono no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu nĩ thengiũ
thengio Ngai kigogona kia matu-ini ni kuri andu fairo ciao ni cionete no ni ngugutia we Ngai wa iguru we oharaganagia mibango yothe ya saitani we oharaganagia mibango yothe ya daimono we Ngai kigogona kia matu-ini utiagwo guku thi no gatiwo matu-ini ni ndakwenyihiria muno ni ndakugoca muno Jesu witu ni njui we Ngai hamwe na ithui ni njui we Ngai hinya witu ni njui we Ngai uhoti witu ni tuhotanire Mwathani ni tulirikanite Ngai ni tutugite no tugi wa matu-ini ni tutugite no tugi wa magegania ni ndakwenyihiria muno Jesu muthamaki wa thamaki Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakwambararia muno muthamaki munene wa nene Ritwa rĩaku rĩrotugira nĩ ngatho Jesu kigogona kiama nĩ ngatho mũrĩithi mwega nĩ ngatho Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga nĩ ndakwĩnyihiria muno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ nĩ wamũkĩrĩte maciaro maitũ ma mbere nĩ wamũkĩrĩte mĩhothi itũ Mwathani nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte we ti therũ wĩ Ngai we ti therũ wĩ Ngai we ti therũ wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ ndakwĩnyihiria mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria aya marĩ na ũru ngoro thengia ũru ũyũ wa ngoro aya marĩ na meciria mathũku Ngai mahe meciria matheru Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Ngai unene waku mwene thayũ we mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihiria mũno ndanengera na mawĩra ma athuri aya ndanengera na mawĩra ma atumia aya mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa saitani ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno nĩ ndakwĩnyihiria mũno mũrĩithi mũnene wa nene we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we mũrutani wa arutani we mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku rĩroneneha amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ũgatũthara ũgwati-inĩ ũgatũthara gĩkuũ-inĩ ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihiria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru twĩiga moko-inĩ maku Ngai twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ nĩ ũtũgitĩrĩte nĩ ũtũhotanĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ na
ugatwihokera kwanirira na kuga Jesu ni mwathani, ugatwihokera kwanirira na kuga ni uhotanaga, ugatwihokera kwanirira na kuga wi muriithi mwega, ritwa riaku rirotugira, wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai hinya witu, wi Ngai kihoto gitu, ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, wiogocagwo kuu matu-ini no koinamirirwo ni ciumbe inya iria imuoyo na thiri aria 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Nĩtwakwambararia mũno, wĩogocagwo matu-inĩ na wĩogocagwo gũkũ thĩ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩtwakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩtwakũnenehia mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia, tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno, tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, arĩa matendaga ũhoro waku. Jesu nĩ thengiũ nĩ gũtũhitha, nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtũũrania, we mwene thayũ, we mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ tweiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa thayũ na riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, arĩa
kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini ariko cia irungitwo ni daimono ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao Jehova maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao ririkana andũ aya Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ maririkane no meke maũndũ manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga maiguĩrĩre tha we mwene thayũ maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao maririkane tondũ nĩ ũrĩ tha mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩwe twetereire ũhotani waku nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe twendete tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre rũcinĩ rũrũ ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ tũĩ nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru ndamahitha guoko-inĩ gwaku aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio arĩa tũrutaga wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao wĩhokeku waku reke wonekane tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa
wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya utuku na muthenya niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igatũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrĩro kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesũ Kristo no menyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no ũtungata ũrĩa wa ma Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya mambararĩtie moko mao na igũrũ. Ndaria kĩrathimo aya mehokekete na maciaro ma mbere. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie, ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote,
aria mwitanitio nao no makuorote no iguru ritanjorotete ngakena na ngagoca Ngai ni tondu wa utugino nene waku na tondu ni uritha muriithi mwega igwirira andu aya tha reke iguru Ngai wakwa mwathani wakwa ritungate athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona morotwo ni aria marutaga wira nao ona morotwo ni aria maciaranirwo nao ona morotwo ni aria metanitio nao kirathimo giki no gikumakinyirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga na wi Ngai uyuritwo ni tha ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na riri Ngai ino ni thigino yao ruru ni ruo rwao rungi ni rwa kwaga gukoma utuku mugima ona thiko igiri rungi ni rwa andu kurara marugamite kana maikarite thi ni thigino iruo muriithi mwega ndaria kirathimo iguru ria ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya moko mao ndamatheria nigetha mamukire o kiria mundu eririirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru moko mao ndamatheria na ndamamura we muriithi mwega ni tondu gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku ni thengio ni tondu waria mehokekete na maciaro ma mbere ni thengio ni tondu waria mekwihokeka na maciaro ma mbere ni thengio ni tondu waria merigiriire kwihokeka na maciaro ma mbere mege kaboini kimwe giotungata waku na tondu wi Ngai ndukareke gikabo giki me thiini wakio githunguthio ni shaitani githunguthio ni mundu wina mwiri na thakame githunguthio ni ariithi na thinjiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakuhoya muriithi mwega witikire kundathimira andu aya lathima kigongona gia Theophilus Church lathima Theophilus TV Theophilus Media Limited murata wa Ngai na undathime no hoti waku wonekane na tondu Ngai ni uri hinya ni njetereire kuona uria uhaririirie ni njetereire kuona uria ubangiire ni njetereire kuona uria ubangite na kigongona giki ni njetereire kuona uria ubangite na Theophilus Church ni njetereire kuona uria ubangite na andu aya thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie ndeiga moko-ini maku njui we niwe thayo witu we niwe gikeno gitu na we niwe mwihoko witu na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo ngeria kirathimo iguru ria ciana ciaku ngeria kirathimo iguru ria andu aku ngeria kirathimo iguru ria ndungata ici wega waku reke maigane kiugo giaku reke kimaigane muthamaki wa thamaki munene wa nene uhoti-ini waku na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Theophilus TV murata wa Ngai. Habakuku igere nake Jehova akijokeria uhoro ucio akinjira atiriri andika kioneki kiu bao-ini na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekuriga ni aria megucithoma o magitengeraga na nikio twi haha gugwitira mahoya maitu ma mweri kana monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini maria matongoragio ni Bishop John Githire maria mokite magakorwo ari tariki 7 mweri wa 11 kuria Theophilus Church Njatha-ini maria makanjariria thinacara cia rucini o nginya haria Ngai agatutirithia. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo ari kwasha in mwaka mweru wa 2026. Thiogoka turathire mwaka mweru mwere anyite ogeni na umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukiriririe
Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, kana ndinarora ĩrĩa ngwendaga. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya hinya na ũtorania wa Ngai wonekanĩte, na thayũ wa Ngai wonekanĩte nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũciinĩ, na ngwenda tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Ti thauti yakwa ndingĩmĩenda kuhĩ nani. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Wĩ mwega Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, hinya waku nĩ mũingĩ, ũtorania waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩ hinya-inĩ waku, ũhoti-inĩ waku, ũgĩ-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtarĩ nawe tũtingĩtoria. Njiguĩrĩra tha rũciinĩ rũrũ Mwathani, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na wĩtĩkĩre kũnyita guoko rĩwe Ngai, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũhotanĩra. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko ũhotanĩre. Nĩ wega waku ũnjiganĩte, nĩ kiugo gĩaku kĩnjiganĩte, nĩ thayũ waku ũnjiganĩte, nĩ hinya waku ũnjiganĩte. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, ona ciana nyinyi. Nĩ wega waku ũmaiganĩte, nĩ kiugo gĩaku kĩmaiganĩte, na nĩ ũtugi waku ũmaiganĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Danieli, tũhe ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega. Ithaa rĩmwe nĩ rĩega tũgũkorwo tũthomete kiugo kĩa Ngai kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ ndĩragĩire na ageni aingĩ ira na ndĩrakiuga no wega kwĩ Mwathani, na no wega tondũ kũndũ kũracerwo ti kũũru, na ngwĩciria twagĩtigana kwĩrĩti mũno, na tondũ no ũtugi wa Ngai na mahoya, ũndũ ũcio ngakĩgatha Ngai mũno. Nĩkĩo ndacererwo hanini, na ndacererwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndakoma ndagĩkĩria. Na gũkoma ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ tiga nĩ ithuĩ tuonaga tarĩ thĩna, toro nĩ mwega, tondũ Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩwe ũheanaga toro, na nĩwe ũrekagĩrĩria toro kũrĩ andũ arĩa endete. No ndoiga tondũ mũbango ũrakĩrĩ oho wa kũingĩra, nĩ ngũkĩingĩra onokorwo nĩ ithaa rĩu rĩmwe ndacererwo. Na ithaa rĩrĩ rĩmwe nĩrĩo twambagĩrĩria gũthoma kiugo direct. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire ũhoro wa ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru, na nĩ ndĩrakorire message nyingĩ mũno, na rĩu no ndakora message nyingĩ cia kũndirikania harĩa tũrĩ, na andũ makĩnjĩra woi dadi ũka tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Nĩ makĩte hatingaga andũ atatũ kana erĩ, nĩ andũ atatũ. Nĩ makĩtio mũno nĩ ũhoro wa gĩtanda, na no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa iroto iria tũrotagĩra itanda-inĩ, iroto iria itũraga na iroto iria itatũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Iroto ciũrĩrĩ-inĩ nĩ irĩ hinya wacio, kĩrĩ kĩroto kĩa mawaganu kana kĩa maũru. Kĩroto gĩa gĩtanda-inĩ, tondũ nĩ Ngai ũconfirmĩte ũhoro wa iroto iroterwo itanda-inĩ, nĩ irĩ hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ ũthamaki waguo mwanya. Na ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ ibuku riugĩte, na ndĩrenda gũikara ngĩmũririkanagia mũno ibuku rĩu, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga marĩ ũrĩrĩ tu magathugundaga maũndũ ma waganu. Waganu wa gũthugunda ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ũtambaga mũno. Waganu wa gũtunyana indo, nyũmba cia atumia a ndigwa, harĩa ũrathugundĩra ũrĩrĩ nĩ ta kĩgongona, nĩ succeedaga mũno. Ũguo no taguo Ngai witũ akonfirmaga iroto cia andũ arĩa marĩ ũrĩrĩ, na nĩkĩo akonfirmire kĩroto kĩa mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru arĩ ũrĩrĩ, na akaga thayũ na akaga gĩkeno. Na ũhoro wa gũtunyana nĩ ndakũhutĩirie hanini ũhoro wa mũthamaki ũthekagio mũno gwĩtwo Ahab, aremwo nĩ kũrĩa arakarire agĩthiĩ gĩtanda-inĩ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria rĩu no ambĩrĩria kũhingũka maitho agĩthiĩ ũrĩrĩ, nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ mũka wa King Ahab wetagwo atĩa, nĩ mũgũnda wao matunyanaga. Ndĩrenda wone hinya wa ũrĩrĩ, na ndĩrakwĩra maũndũ maya nĩ tũkwaria ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũtue ũrĩrĩ waku kĩgongona kĩa Ngai, ũtue gĩtanda gĩaku kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ wa hinya na ũhoti wa ũrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩho mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru oneire maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thutha ũyũ, nginya no mũthĩ ũyũ makorwo marĩ maũndũ maritũ mũno. Na nĩndĩrakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũhianano ũcio, na ngĩkwĩra wandĩke, ngwĩciria nĩ ũraririkana maũndũ macio mothe wandĩkĩte, na nĩngwenda twaranĩrie maũndũ macio mothe wandĩkĩte. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na Ngai agitĩre wĩra ũyũ na igongona ici, nĩgetha ihunjie tu o ndũmĩrĩri yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda twambe twĩcirie, tũtaneciria ũhoro wa itĩna iria tũrandĩkire mĩhianano thahabu.
kĩngĩ ũrĩa mũhianano ũcio wahanaga na ũrĩa wagayanĩtio. Nĩ ngwendaga kũ-insist mũno na ngwĩre theragia gĩtanda gĩaku ũgĩkoma. Theragia gĩtanda gĩaku ũgĩkoma tondũ hau nĩho Ngai agũceragĩra mũno. Hau nĩho Ngai agũceragĩra mũno. Na ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra aratunyirwo kanitha nĩ mũrũ wa nyina maciaranĩirwo. Amwĩrire ndĩrakomire ndĩrarota tũtarĩ ngwatanĩro. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩkia rĩkĩtie maũndũ mothe mũtungatĩrie mũrĩmo gũkũ atiga mũrũ wa nyina. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũgarũrũka. Gũkũ atiga mũrũ wa nyina akorire maũndũ maingĩ nĩ magarũre. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mahiũhaga gũthũkio meciria mũno, na ndĩroria andũ atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ kaĩ andũ matuĩkire pancake ũrĩgarũragwo ũrĩa mũndũ enda. Ndũkanaikare ũhonokio-inĩ wa pancake kũgarũragwo ũrĩa mũndũ enda. Nĩ nyumĩte rebu ĩyo niĩ ya kũgarũragwo nginya ona nĩ ateti kana nĩa o ũrĩa mũndũ enda. Ũhonokio wa pancake mũtigana naguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩrakomire ndĩrarota ũndũ mũna wĩkĩkĩte. Na ũhoro ũcio tondũ amũhũragĩra thimũ ũtukũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 cia gũkũ Kenya. Nake arĩ bũrũri wa Amerika. Mũrũ wa nyina akĩigua nĩ atukanĩrwo. Maũndũ marĩa andũ arĩa me hakuhĩ nawe mangĩgwĩka, ndũkaire ngoro kana wĩigue thĩna. Ũreciria Mwathani witũ Jesu Kristo aiguire atĩ agarũrũkwo nĩ Judasi, na nĩwe wathurĩtwo tũrecera kambĩ-inĩ ya Jesu Kristo. Na ũguo nĩ kuga arĩ mwĩhokeku na mbeca. No mbeca igĩthiĩ ikĩmũingĩraga kahora. Gũtirĩ mũndũ mbeca itangĩgarũrũka angĩkorwo nĩ Judasi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tukĩaria nake ira he maũndũ matatũ ndĩramwĩrire. Na ndĩramwĩra mabuata nĩ agũteithĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. He mũtumia ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩma niĩ nĩ gũikara ndaikarire ndĩ gĩtanda-inĩ ngĩgirĩka mũno, ngĩaga toro ũtukũ mũgima ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ka Ngai gĩtanda gĩkĩ gĩakwa ihoya-inĩ rĩa wĩtĩkio ũrĩa aranjĩrire na kanua gake, ka Ngai gĩtanda gĩkĩ gĩakwa ũtangĩgĩkua ũngue ũguo nakĩo nyone ngĩũkĩrĩra bũrũri wa Canada. Na tondũ nĩ twahoete nake twĩ Kawangware na ngĩmwĩra oe passport, ngĩra andũ moe passport. Arĩ ũmwe wa arĩa mateng'erire kuoya, no akĩnjĩra ahoire gĩtanda-inĩ anyitĩte passport ũguo, ararutaga wĩra bũrũri wa nanja. Akĩra Ngai gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩakwa ndĩrĩ, tondũ nĩ tũhunjirio nĩ ndungata yaku na tũkarutwo ũhoro wa iroto rĩ, kamũthenya ũmwe itangĩũkĩra ũguo tarĩ kĩroto ngore ndĩrokĩra Canada, tondũ passport tũrerirwo tuoe na nĩ ndĩroire. Nĩ kũrĩ andũ makinyaga ikinya rĩa wĩtĩkio immediately, na ikinya rĩa wĩtĩkio harĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ndũbĩraga in life, ndũngĩbĩra. Ũguo nĩguo aramwĩkire, aranjĩrire. Na rĩu na mwaka na nuthu arorete irĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ waku ũtuaga kĩ? Ũrĩrĩ waku ũtuaga kĩ? Hena maũndũ maritũ mũno itangĩhota kwaria mĩtambo-inĩ, na no gũcokanĩrĩria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ na ciana nĩ irarota.
Hĩndĩ ĩmwe Pastor Lucy andeheire kahĩĩ kanini mũno, kanini mũno. Kahĩĩ kanini, nĩndĩũria Lucy kahĩĩ kau geko. Ndiũria Pastor Lucy kũrĩa kahĩĩ kau karĩ. Gakĩndehera ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ũndũ ũcio wahingire mũthenya barigici. Ona Pastor Lucy akarehe. Nowe wacokire kũreka ũndũ ũcio, kuona ũndũ ũcio ũkĩhinga. Ati nimeota kama kanisani kumekujwa na wezi, walikuwa wanataka kukuua, ukajificha. Alafu ukijificha, sijui wakakasirika, wakaua watchman. Na hawakukupata. Hata niliambia Mungu asikupate. Na ni mwana mũnyinyi. Mwana ũngĩrigwo atĩrĩrĩ, kĩroto aruta nakũ. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ aragia. Na Ngai nĩ atũhithaga na agatũrũĩrĩra mũno. Noguo gwaikarire. Sasa ukafanyaje? Nikaomba tu, nikaamka. Na ndukanaire ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ ndĩrĩ handũ ĩtageragio. Ndukanaire ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ ndĩrĩ handũ ĩtageragio. Nĩndamwĩrire kanitha nĩ ũrĩgayo na nĩ mũrĩ ona marĩtwa mangĩ mageni. Nĩndamwĩrĩte ihinda ithiũ mũno na njũĩ no mũririkane. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Ngai ataguũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Ngai ataguũrĩtie. Mbara nyingĩ andũ makiugaga no ũthingu no ũtheru. No ũthingu ndũrĩ mbara, ũtheru ndũrĩ mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga ngĩmwĩra njatha-inĩ, inyuĩ menyererai tondũ rĩrĩ rĩrorete kũgarũrwo. Mũndũ nĩwe ũgũtua matua, amenye weteirwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, kĩa mũndũ kana kĩa Ngai. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ kana kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ tha. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtihurunjaga. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Ngĩmwĩra marĩtwa ma mothe mũrona kũrĩa andũ marĩgeria gũcenjia. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, inyuĩ mũmĩrĩrie na mũhoe. Danieli akĩrota kĩroto. Mũthamaki akĩrota kĩroto. Danieli aigua ũhoro wa kĩroto kĩu agĩthiĩ mahoya-inĩ. Nĩndirikanaga ndanengerwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kahĩĩ kau. Ona mũgate warĩ kanua ndameririe tondũ warĩ kanua. Kengũhe ũhoro ũrĩa wa ma. Cai ndakundĩte ndaumeririe tondũ warĩ kanua na ndingĩatuire thĩ tondũ ndwarĩ mũrũrũ. Ngĩingĩra mahoya-inĩ. Ngira Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnyenda. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndũmanĩra. Nĩ ndaigua mũgambo waku. Na niĩ ndinamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũma ũgererie mũgambo ũyũ harĩ mwana. Sikujua. Ndiraga andũ agima. Ndinyararaga andũ agima. No nyambaga gũgũthuthuria na gũthuthuria kĩroto gĩaku ndigĩtĩkagia o ũguo. No kiugia kana kau ndagĩtĩkirie na ngĩkĩra mahoya-inĩ immediately. No si andũ agima nĩ nyambaga gũkĩoya ngakĩigĩrĩra metha-inĩ. Ngamenya ũrarota wĩ mwena ũrĩkũ, wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mwena ũrĩkũ. No ũkorwo ũrarota wĩ mwena wa thũ yakwa na ndũngĩrota wega wakwa. Hau nĩ ngũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrota wĩ mwena hĩndĩ ciothe wa ũregani, ũrotaga mwena wanyu ũhotete. Ũngĩrota wĩ na maũndũ maingĩ marĩa ũiguĩte, ũrotaga na matũhũhũ macio. Bwana asifiwe sana.
koguo ringi ngakiuria Ngai kana wi undu-ini uyu na ti maroho mothe mwitikagia mairoto ariu na ari ithe witu wigwa Jesu akiuga muthuthuragie maroho thuthuragiai maroho thuthuragiai maroho uguo uhoro wa uriri ni ugite na uritu muno tondu ona ciuririe njuritio ni nyingi ndiagite ciuria ciganona na andu mara comment no nyende muno ku understand he wiro mwe ndirarutirwo na ndukire mwega muno na ndukire moru muno ni mutumia murahurire thimu atumia mwathani arogocwo akijira ni aherithikite muno na indo iria tunyirwo ni murume atigeirwo ni murume ti akijira aranjira riu njokete kwaria gikuyu kihana ati tondu ni ira aranjira ni aherithikite muno ni indo iria atigeirwo ni murume na murume agikua niwe wamuherithirie kwaga kumurora kwaga kumuhe mai ma kunywa kwaga kumuhe dawa akimuthinikania murwaru tondu ni amutecaga tondu nakiona ni chance njega ya kuoya indo aranjiraga bishop hoera arahurire itura ria Nyeri andu a Nyeri aria maratunyita wega mwathani arogocwo tondu korwo ni ndatekeire muthuri wakwa kea indo iria ciothe ndendaga ndigwo nacio ni ndatunyirwo Ngai witu ni atuiguirire tha ati matua macio atuirire gitanda-ini giake tiga ndigũkorora ngwenda ũkue njoi indo ici ciĩtĩaga na andũ anyu hinya wa gĩtanda ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũngĩtua kĩgongona gĩtanda gĩaku kĩgongona nĩ kĩgongona tareke ngwĩre ũndũ na nĩ kuma tene niĩ show ciothe njĩkaga program o yothe kana nĩ ya Jambo Radio kana nĩ yaku nĩ ndĩigagĩrĩra ndagĩka 10 ĩtigĩtie ndagĩka nyingĩ-rĩ nĩ ndĩigagĩrĩra ndagĩka 10 na andũ othe nĩ moĩ nginya na staff yakwa nĩ moĩ na hingaga mĩrango yothe ngamera ndĩna program ngwamba kũhurũka ha ndagĩka 10 Bwana asifiwe sana ukalikiria meciria ukera Ngai ndĩ wĩra-inĩ ũyũ na nĩ wĩra wĩ bara rĩera-inĩ nĩ wĩra wa gũtunywo ũkirĩrĩirie nĩ wĩra wa gũtunywo kanitha ũgacenjia rĩtwa ũkirĩrĩirie nĩ wĩra wa gũtunywo mĩciĩ na indo ciaku ũkirĩrĩirie no mbere kwĩna indo nyingĩ ukehera hau Ngai nĩ kũrĩ na ngoro ciĩna ruo ndirĩ na kiugo kĩao he kiugo kĩao Ngai nĩ kũrĩ andũ arwaru ndeithia kũmahe mwĩhoko ũkaria na Ngai na show icio nĩ ithiaga wega mũno Bwana asifiwe sana ona ngĩũkĩra rũcinĩ ũguo ngurumuke rũcinĩ nyamba kũmenyithia Ngai kaba njererwo nĩ kũingĩra no ngĩe na ndagĩka 10 tu cia kwĩra Ngai ndorete show-inĩ ndorete kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndorete wĩra-inĩ ũrĩa ũhete ndagĩka iria ngwaria Ngai ndũkareke njarie matũhũhũ na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mbara cia rĩera-inĩ ndukareke ndĩcithikĩrĩrie ndukareke njokanĩrie na mũndũ
na uhe gĩkeno rĩrĩa mbara icacĩte. Noguo nĩguo Ngai ekaga. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra atirĩrĩri bũrũri. Ta rĩu rĩtwa atirĩrĩri bũrũri ndahirwo nĩ Ngai hurũkĩte ũguo. Ngĩra Ngai nĩ twĩtĩte anabii, nĩ twĩtĩte maaposto, na nĩ ndareganie na marĩtwa fake kanitha-inĩ wa Theophilus. Ngĩharũrũkio thĩ, na nĩkĩo mbara yacacire. Na ndingĩigwo kũ, ona mũngĩthiĩ inyuothe, ndingĩgarũrũka. Ndĩ kũu nĩ twĩtĩte marĩtwa taitũ ciĩ goro mũno. Hera andũ aya rĩtwa. Matigetwo pastor, nĩgetha mekũrane. Matigetwo apostle, metwo rĩtwa rĩtangĩtĩo. Hinya wa gĩtanda. Ndonire rũthingo-inĩ atirĩrĩri bũrũri. Namwe magĩthaka na rĩtwa rĩu mũno. Namwe makĩaga kũiyũkia magĩthondeka no kĩhunjio gĩa kawaida. Na arĩa maiyũkĩtie rĩtwa rĩu nĩ muonete maũndũ marĩa muonete na maitho manyu. Na ũkonana nĩ makweli ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Tondũ nĩ wambĩtie kũgĩa na revelation cia mũrutĩre wa wĩra wa Ngai wĩ wiki. To mũtirĩrĩri bũrũri aragĩrio nĩ Ngai e wiki. Ithanwa rĩa wĩra wa Jehova nĩ niĩ ndoimire na rĩtwa rai. No ndoimire narĩo o ningithĩtio kĩgunye nĩ Ngai. Mwathani, kĩandũ aya matuĩke mathanwa ma wĩra waku, mandeithie mbara. Tareke ngwĩre, mwarahũrirwo tũkundi mahoya-inĩ na mũgĩcenjia mũhoere, tondũ mathanwa matũrĩte mbara-inĩ. Amwe makĩmũtiga na arĩa angĩ mũkĩnyitanĩra nao wega nĩgetha mũhoere kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo ti marĩtwa mahũthũ, na nĩ marĩtwa mena Ngai mũnene. Na rekei ndĩmwĩre, ndamũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli hena rĩtwa rĩngĩ ihithe. Na mwĩharĩriei, tondũ nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Kũhunjia nĩ tũkũhunjia. Nĩ kũhunjia nawe nĩ ũkũhunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, ndĩrenda woe gĩtanda kĩa Nebukadinezaru. Wona nĩ mĩaka igana mĩthiru mũthamaki ũcio akomire, arĩ ũrĩrĩ, maũndũ marĩa aguũrĩirio na nĩmo marahinga thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩheanĩtwo nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtithiraga. Na tigai mbara na maũndũ ma thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wa Kristo nĩ mwarie mũno. Mwĩrĩ ũyũ wa na noguo ũtunyanagwo. Ndũkaigua mũndũ mũgo atĩ nĩ aratunyirwo ũgo wake nĩ mũndũ ũrarĩ thutha wake kana ũrarĩ rungu rwake. Makanitha no matunyanagwo. Wĩra wa Mwathani noguo ũtunyanagwo. Arogi matitunyanagwo orogi. Makanitha no magarũragwo marĩtwa. Haiya. Makanitha no maiyagwo. Nĩ ũrĩ mũtungatĩri ararĩra nĩ mũrũ wa nyina. Egwĩka atĩa? Ndamwĩra makinya marĩa kũrũmĩrĩra. Ngai nĩ atũteithie na mũgĩe na ũũgĩ, mũtigakorwo na ihenya na maũndũ. Nĩ njũĩ kwĩna wĩra mũrutĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Angĩkorwo mbara ya mandagĩtarĩ ma mifugo nĩ twatoririe rĩ, angĩkorwo mbara ya mandagĩtarĩ ma mifugo nĩ twatoririe rĩ, gũtirĩ mbara tũtegũtoria. Bwana asifiwe sana. Tondũ naigua andũ othe magĩtwo ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, daktari wa ng'ombe, daktari wa watoto, na ndagĩtarĩ wa nyamũ rĩ, no ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wa gũthondeka mĩĩrĩ no ndagĩtarĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũtorania, nĩ ũgũtorania. Ndenda ũcoke na thutha hanini ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29. Tũcoke na thutha hanini. Raini ya 28 rĩ, nĩ tũramĩthomire na tũraigua tũrataũkwo atĩrĩrĩ, Danieli nĩ gũkinya akinya harĩ mũthamaki. No nĩgetha akinye haha rĩ, akinyio nĩ hinya wa mahoya, akinyio nĩ ũhoti wa mahoya. Andũ mwĩthikĩrĩriei mũigue. Tathikĩrĩria verse ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩrĩire ũrĩ ũrĩrĩ. Meciria marĩa magũkinyĩrĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Na ndakũgweteire kaũndũ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha Nebukadinezaru akinye nĩ gwĩcũrania arĩ ũrĩrĩ. Nĩ arĩ na mabũrũri maingĩ mũno athaga na atahĩte, na ũkaru mũnene mũno arekereirio moko-inĩ make nĩ Jehova. Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndarĩ ithako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho. Tathikĩrĩria statement ĩno. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Mũthamaki witũ, ũkĩguũrĩrio maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ. Nĩ meciria marĩkũ magũkinyagĩra we ũrĩ ũrĩrĩ? Ndamwĩre mũreke twarie ũhoro ũyũ nĩgetha mũnyite wega. Nĩ meciria marĩkũ magũkinyagĩra we ũrĩ ũrĩrĩ? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makinyagĩrwo nĩ meciria magatũgũga, makaremwo nĩ gũtua matua. Wĩ mũtumia ũkaremwo nĩ gũtua matua, ũkona mbara nĩ ica cirĩ cia kanitha, ũkarigwo kana nĩ gũcoka na gũkũ kana nĩ gũcoka na gũkũ. Ti kwenda, nĩ tondũ gĩtanda gĩaku ti gĩtheru. Gĩtanda kĩa andũ arĩa atheru na gĩtanda gĩrĩa gĩtheru kĩa andũ a Ngai matuaga matua ma njamba, na matuaga matua mategũtuĩrwo nĩ mũndũ, matuaga matua mategũthikĩrĩria mũndũ. Kwĩ hĩndĩ ndanathĩnĩkanio mũno, ũkagucagia mĩrĩgĩti ũguo, ũkanyihĩrĩra thĩinĩ wa ũkona ta ũtareciria, no nĩ matua ndĩratua na nĩ thugundo ndĩrathugunda. Narĩo rĩciria rĩrĩa rĩkuma hau, ona mwageria kũrũa narĩo mũtingĩhota ona thĩ yothe, tondũ nĩ itua rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Danieli agĩtarĩria mũthamaki ciugo horeru, ciugo horeru, agĩcokia icokia ihoreru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu ndinakuona ira, maita merĩ ndikuonete, nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũrarĩ. Ciugo horeru. Atĩ ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ. Meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. We mũthamaki, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩmo maũndũ magwĩcũrania maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Haha andũ aingĩ manahĩtithania mageciria haha nĩ Danieli ũraria ũhoro wa ũguũrio,
no ni Ngai wambire kuhe Nebukadnezaru ugurio. Na ngikwira muthamaki uyu ni muthamaki wari roho-ini wa Ngai, tondu ni atamukire kiugo Kristo mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Hanania, Misaeli na Azaria. Na tukumenya haria magarukire maritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Ũguo ambĩte gũkorwo nĩ meciria marĩa ciragia arĩ ũrĩrĩ mũthamaki ti Nebukadnezaru. Mũthamaki ti Nebukadnezaru. Hallelujah. Uhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega. Nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake tathikĩrĩria statement ĩno wega. Nake ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ aramenya tiwe nĩ yeheria ũhoro-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Tiwe ũngĩguũrĩria Nebukadnezaru. Onake nĩ aramenya tiwe ũkũheo ũtaũri wa kĩroto. Danieli ni mahoya marekereirie hinya wa ũtaũri wa kĩroto. Ti hinya wake, ti ũhoti wake, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ thutha wa gũthaithana. Hallelujah. Atĩ nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho, ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho, no ũyũ ũguũranagĩria mohoro ma hitho nĩ Jehova mwene hoti, ni Jehova mwene hinya, ni Jehova mwene hoti. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niwe ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Ugai amen. Ũyũ ũguũranagĩria maũndũ ma hitho arokũguũrĩria maũndũ marĩa me mbere yaku. Ngai ũyũ ũguũranagĩria maũndũ ma hitho aroguũranĩria kĩgongona gĩkĩ kĩrute wĩra ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa andũ marenda, na ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩretua kĩrenda. Ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩretua kĩrenda. Asa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ira ndĩratarĩirie mũndũ ũhoro wa ũici. Ũici. Arainia mũtwe handũ ndĩrathire. Ndiramwĩra rĩathani rĩrĩa riugĩte ndũkanaiye. Gũtirĩ andũ magacirithĩrio rĩathani rĩu tahunjia. Na nĩaraiguire amaka mũno. Aranjũria ũhoro ũyũ ũrĩ o kamũtwe-inĩ gaka. Na makamũtwe gaka maũndũ marĩa gakuĩte rĩ, ma ũtonga ũrĩa ndĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai nĩ mũingĩ. Na Ngai ndakanareke thikwo naguo ũtateithĩtie kanitha. Kũrĩ ũtonga mũnene mũno tũburi-inĩ wa iheo nyingĩ ciathikirwo. Ndiramũtaragĩria ũhoro wa kũgarũra kanitha rĩtwa. Ũtonga ũrĩa wothe wonete ũrĩ rĩtwa-inĩ rĩrĩa ũrarĩ narĩo mbere, kana nĩwe wathiĩte kũrĩmia mabuti nĩgetha ũgũre wake, kana nĩwe wathiĩte nĩwe warĩirio watho, tondũ nĩ andũ matoĩ watho.
Oyo cio nĩ ũici. Watho ũyũ wĩ mũici. Na ũici ũcio wonekaga tarĩ ũici mũhonoku. Na nĩ ũgacirithĩrio ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩgũkiuga maũndũ maingĩ marĩa tũrakĩarĩria. Ndĩreciria mũno ũhoro wa conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezar. Tarora kiugo gĩkĩ statement ĩno, ũcio ũguũranagĩria. Ũcio nũ ũguũranagĩria. Taingĩra raini ya that nĩgetha ũnyite that conversation wega ũrĩa thiĩte. No niĩ rĩ, tathikĩrĩria wega haha mũtirĩrĩri bũrũri. No niĩ rĩ, ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. Nĩoiga ũyũ ti hinya wakwa, ũyũ ti ũgĩ wakwa, ũyũ ti ũmenyo wakwa. Ũtonga ũrĩa tũkoragwo naguo wa kiugo kĩa Ngai ti witũ, nĩ wa Ngai. Ũmenyo na ũguri ũrĩa tũkoragwo naguo wa kiugo kĩa Ngai ti witũ. Nĩ rĩkĩi ndĩmwĩre, mũtirumĩtwo nĩ mũkũrumwo. Mwĩharĩriei mwĩkĩre mbamba matũ. Ũgekĩra mbamba tũmaĩ ũguo, ũgekĩra matũ ũgathinga. Ũgekĩra tũtũ tũngĩ, ũgekĩra matũ ũgathinga, ndũkae kũigua, tondũ maũndũ marĩa ũkũigua nĩ mangĩ maritaritũ. Wakorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, ũnyite ũrĩa ndoiga. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu kĩmaki handũ. Akiuga niĩ ti niĩ ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. Niĩ Danieli ti niĩ ndĩmakĩrĩtie. Hallelujah. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Atĩ no niĩ rĩ, kĩngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa raini ya thati Danieli 2. No niĩ rĩ, ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. No nĩ atĩa kũhana? Kũhana atĩrĩrĩ mũthamaki, no menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo menye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Tiga gwĩcũrania rĩngĩ mũthamaki Nebukadnezar. Maũndũ maya mothe mũthamaki arecũrania rĩ ũrĩrĩ. Ũguo hena hinya wa ũrĩrĩ. Tatua gĩtanda gĩaku gĩtheru. Igũrũ nĩ rĩgũceragĩra mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rĩngĩ njikaraga ũguo, ona ndĩthambĩte wega mũno, na ngatua nĩ kuma ndĩroima. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona ndaneka ũguo na ngĩũka kĩgongona-inĩ rũcinĩ, ngethamba, ngeharĩria, ngeroikara haha, ngareherwo toro mũritũ mũno, atĩ ona ndirahota kũhingũria maitho, na ti atĩ ndiraire toro, ngakoma. Ngekora ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno, ngekora ndĩrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai mũingĩ mũno. Ta ũtukũ wa ũmũthĩ ngũrĩirio maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkaringithio kĩĩgunye, tondũ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ndũhana witũ. Danieli akĩnyiha mũno,
akiuga niĩ ti niĩ mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ona ti niĩ mwega. No Ngai nĩ mũberethi onete thĩinĩ wakwa, agererie ũũgĩ wake ho, agererie ũmenyo wake ho. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ĩtĩkĩra ũhũthĩrwo nĩ Ngai. Onokorwo ndũrahoyagĩra gĩtanda gĩaku, ambĩrĩria gũkĩhoera. No akorwo wĩ maũndũ makũgiaga, wambĩrĩrie kũmarĩria, wĩre Ngai, ũrogi ũrĩa wĩ mũciĩ wa my brother kana wa my sister in law kana wa your mother in law kana wao nĩ ndaũni, na ũrogi wa kĩroho, roho wa diviners, roho wa kũnina wĩra wa Ngai na gwatũranga wĩra wa Ngai, nĩ ndaũrega, ndirĩ ngwatanĩro naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 31 thĩinĩ wa Danieli 2:31. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ ituanda ũkĩonwo. Haha nĩ ndendaga gũgũtaara ũhoro wa kĩroto gĩ ituanda. Ũhoro wa kĩroto kĩ ituanda. Gũtirĩ kĩroto kĩhũthũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ ũrotaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Na kĩroto rĩ, niĩ hakwa rĩ, nĩ kĩringithanagia na ibuku rĩa Ahibirania 11 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩninaga wĩtĩkio, na nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩninaga kĩroto kĩrĩa kĩ ituanda. Rũrĩmĩ, your tongue. No ũthararie wĩtĩkio waku ũngĩremwo nĩ kuoha rũrĩmĩ rwaku. No ũthararie kĩroto gĩaku ũngĩremwo nĩ kuoha rũrĩmĩ rwaku. Atĩa gĩthire? Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa nyendete na njĩtĩkĩtie, ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiaragia ũhoro wake tondũ ndĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Tikana ndĩ mũtheru, tikana ndĩ rais Yesu. Njaragia ũhoro wa Ngai tondũ nĩ ndĩmwendete. Ngai witũ nĩ atũteithie. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire arutwo ake, ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no thuthuragiai maroho. Na nĩ kũrĩ maroho moru maceraga ũtukũ magatũma mũndũ arote. Nĩ kũrĩ maroho mega maceragĩra mũndũ ũtukũ magatũma mũndũ arote. Ĩni kĩroto gĩkĩ gĩa ituanda rĩ, ũrakĩona nĩ mũhianano
na tondu muthamaki ndarataũkwo nĩarona nĩ mũhianano na weri ihinda rĩrĩ ti mũhoi wa mĩhianano no nĩona mũhianano ũhandĩtwo kĩng'ang'a-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na haha ũnyite mũno ũguo no nginya make tondũ ndakĩrota na mũhianano atĩa. No thĩinĩ wa mũhiano ũcio arona rĩ wĩna ũrutani waguo ũtũgiaga nginya ona ũmũthĩ, na nĩ ũhoro mũritũ tondũ ti andũ aingĩ mendaga kũũtaũra, ti andũ aingĩ mendaga kũwaria tondũ nĩ ũrutanĩte mũno ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ warĩtie ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai na ũhoro wa wĩtĩkio. Nĩ warota kĩroto kĩa itua nda, kĩroto gũkĩra ũmakĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai arotũhotanĩra. Wanarota kĩroto gĩgakũrigithia, nũngĩenda kũmenya Ngai nĩ wa mwena waku kĩroto-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ndumaga nja ya gĩtanda gĩaku, na maũndũ maingĩ marĩa ũroteire gĩtanda-inĩ kana ũrĩrĩ-inĩ waku, ke tũwĩte ũrĩrĩ, ũrĩrĩ-inĩ waku nĩ mahingaga, na marĩa makũhoerwo ũkahoera, marĩa magũthaithana ũgathaithana, marĩa makwarĩrio kwĩ ũru mbere nĩ mamwe ma marĩa me itua nda. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Zekaria rĩ, ithe wa Johana rĩ, nĩ kũrota arotire kana nĩ kũringithio kĩgunye rĩrĩa imĩrĩirwo nĩ mũraika Jibiraeli kĩgongona-inĩ. Nakuo igongona-inĩ nĩ kũrĩ iroto ciakuo wĩta mũrĩithi kana wĩta mũthĩnjĩri Ngai. Ta rĩu rĩ, iroto ikuma mũno, andũ mekũguũria prophecy, nĩ ndarathĩte nĩ gũgũkuo, nĩ ndarathĩte niĩ ndarathĩte mbere ya ng'ania, ithuĩ prophecy citũ nĩ cia gũcindana. Hallelujah. Ngai aroigua tha, tongorio-inĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Kĩroto na no ũhenie nĩ ũrotete, no gĩkĩ kiugo ndũngĩhenia nĩ ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ a Ngai, ithe to tũgĩthiĩte wega, tũtirĩkĩtie ũhoro wa ũrĩrĩ. Ndaigua he handũ ndatigia. Ngai witũ angĩtĩkĩria rĩ, ndũkĩreke tũthome ũhoro wa ũrĩrĩ, ũmenye ũrĩrĩ waku. Ũngĩenda kũũtua kĩgongona nĩ ũkũũtua, ũngĩenda kũũtua itumĩro rĩa ndaimono nĩ ũkũũtua, ũngĩenda kũũtua wa gũtunyana nĩ ũgũtunyana, ũngĩenda kũũtua gũtungata Ngai nĩ ũgũtungata Ngai. Jesu arogũteithia, mũrũ wa Ngai arokũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkwarĩria, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Hemu nĩ warĩ bwateithirio nĩ Jesu, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akĩmũhe rwĩmbo akiuga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa Mwathani ambĩirwo nĩ harĩ ũhonokio. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa mũthenya na ũtukũ. Gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa Mwathani ambĩirwo nĩ harĩ ũhonokio. Na nĩ thengio kwĩ Ngai
nĩ maũndũ marĩa nguũrĩirie ma makanitha na marĩa ndĩrahoya nĩ tondũ wamo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mũndũmĩire audio. Iyo nĩ confirmation ya maũndũ maigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũmũthĩ andũ a Ngai mũtikĩhothe, ũmũthĩ hothai andũ a Ngai, tai sadaka. Kwĩna hinya kiugo-inĩ gĩaku Ngai, kwĩna hinya mũgambo-inĩ ũyũ waku Mwathani. Ke hinya ũyũ thamake thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũhenanĩtie wĩra-inĩ waku, ona no tũhenanĩtie maruta-inĩ marĩa tũrutaga, mĩhothi-inĩ itũ no tũhenanĩtie. Tũkoiga nĩ kũritũ, nĩ kũmũ, nĩ kwaga, no ti kwaga. Ngai tũteithie, ti therũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ngai ndũkareke hagĩe mũndũ ũkũrĩra kĩgongona gĩkĩ ng'ũrũ, kana ũgũkũrĩra ng'ũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndarega. Hinya na ũtũrania waku reke wonekane Mwathani. Aya nĩ atirĩrĩri bũrũri, rĩtwa rĩrĩa ũmahete. Ũhoro ũyũ no woneke ta wĩ mũhũthũ, no ti ũhoro mũhũthũ kũrĩ arĩa me njĩra ya muoyo-inĩ, na kũrĩ arĩa marĩ ũgĩ-inĩ ũrĩa wa ma, na kũrĩ arĩa marĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai. No rĩtwa rĩa kawaida kũrĩ andũ arĩa matarataũkwo. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa Danieli, rĩrĩa rĩna ũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ. He andũ aya hinya wa kũhota gũtheria itanda ciao na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ona niĩ he hinya na ũhoti. Tũhotithie Ngai, tũtue itanda citũ kĩgongona, warie maũndũ marĩa matagathira. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ kũhe gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ arĩa matuĩranagia na niĩ mũthenya na ũtukũ, arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta maririkane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thũ cia wĩra waku, we nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkaga na thũ cia wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thũ cia ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩwe ũĩ kana nĩ ũkũmoreria kana ndũkũmoreria. Thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũhote kũnyitanĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta sadaka ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia 10 iria irahũranwo nacio, niĩ ndikũhũrana nacio, na ndigwĩtigĩra kwanĩrĩra andũ marute ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ndingĩguoyohio na ndingĩkirio nĩ mũndũ, tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Arĩa mekwĩhokeka na icunjĩ ciao cia 10, arĩa mekwĩhokeka na magongona mao, arĩa mekwĩhokeka na mĩhothi yao ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, maandĩko 14 marĩa marĩtio ũhoro wa maruta marĩa njũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromaririkana. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre thigino yao, marathimĩre mĩnoga yao, na arĩa mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ hinya wao kũhurunjũka, gũtirĩ hĩndĩ indo ciao ikũhurunjũka, gũtirĩ. Nĩ ũkũmarathima tondũ wĩ Ngai. Ndeiga harĩ we ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya,
iguru ria mbeca cia andu aya ngeria kirathimo iguru ria cio na iria mekuruta ndaria kirathimo iguru ria cio ihinda no rigukinya mwamukire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai aromũririkana Ngai atũkĩria na Ngai atũbangĩra hwainĩ no tũgũkĩonana ona ũguo noguo tũroigĩte ira tũtirĩtigithagĩria kuuga ũguo nĩgetha tũthiĩ na ibuku ritũ rĩa Ezekieli na mbere na rũciũ tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.